Ciumia ithatũ thutha wa mbunge ya kaunti ya Kiambu kũhetũkia taũni ya Thika ĩtuĩke mũciĩ wa iganda na biacara, rĩu thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩkĩte mũbango wa kwagĩrithia barabara cia Thika ta ya kuma Gatitũ kũingĩra Thika taũni, Kisii Road hamwe na kũhumba ũthiũ mwerũ kĩwanja kĩnene kĩa matatũ cia Thika. Gavana Kimani Wamatangi akiuga kĩroto gĩake kĩrorete gũkinyanĩra. Hiyo barabara ya Gatitũ tumepeana kandarasi ya kuingia ndani ya Thika, kuzunguka mpaka ndani, mpaka kwa ile mahali kuna ile stadium yetu mpya, kuteremka mpaka huko kwa bus stage. Tumepeana contract ya kutengeneza hiyo, ndio carriageway vizuri, na in the next 3 months tutakuwa tumemalizana na hiyo barabara. Tunamaliza ile jam ya kuingia Thika hapo kwa roundabout yenye tunatengeneza ya Gatitũ, tunaweka mpaka traffic lights. Riboti ya gũtua Thika mũciĩ wa kĩrĩu rĩu ĩ moko-inĩ ma mbunge ya Senate, kũrĩa ĩgũtemanio, ĩcirĩrwo na ĩgũithio kana ĩkindĩrwo, na wona yakindĩrwo ĩtwarwo mbere ya President William Ruto harĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kwamũra Thika ta mũciĩ wa biacara na iganda. Niliwaambia kwamba my first engagement ilikuwa ni kuensure ya kwamba hatutakuwa na swala tena ndani ya Thika ya kusema Thika haina maji. Acres of history that the Kiambu County government led by the 4th governor, sisi ndio tumeleta the first city in the Central Kenya region. Hiyo hata ikae miaka ngapi itabaki kwa historia ya kwamba gavana ambaye alituletea city ya kwanza katika hili jimbo letu la katikati ni gavana Kimani Wamatangi. Hiyo kazi amefanya hajafanya? Atongoria na aikari a Thika makiuga wona mũbango ũyũ wakinyanĩra, Thika nĩ gũcenjia na njĩra nene maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere. Gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, rami thaa ici nĩ twĩkĩrĩte na haha ndũgamĩte ndĩ igũrũ wa rami. Koguo rĩ, barabara-inĩ ĩno ĩtagwo kana bara ĩno ĩtagwo Kisii Road. Kisii Road nĩ ĩrehakanĩtie Family Bank kana ĩ gatagatĩ wa Family Bank na mũkawa wĩtagwo Spoon Zone. Barabara ĩno nĩtwakĩra nĩ gũthondekwo kwayo, mbere nĩ ĩrarĩ bara njũru mũno tondũ ona kũngĩraurire maria nĩ maratũkoraga magatũhũra, no kuma yambia gwĩkwo recarpeting nĩ tuonete rĩu nĩ gũkorwo barabara njega biũ. Tani ĩno na nyumire o Gĩthima na rĩngĩ tũgĩthiĩ Gĩthima rĩngĩ ngari nĩ kũrega gũtonyera kũu nĩ ũndũ wa marima, makuga ngari nĩ iratwĩkanga. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.